nä ngari ä yo rä u na of course ndå nä agä na insurance na ndanauga haha maingä kamau atä kä ndå gä othe kä rathiä bara na nä kä rahå thä ra injini nä kä agä rwo na insurance na insurance ya bodaboda tio insurance ya nduthi ya kawaida to bodaboda nä rauta biacara na ĩgathiĩ maingĩ kwa kawaida insurance yao nä ĩkorwo ĩgaigä rwo nä ndona insurance ĩmwe ĩgĩtangatha mbeca iria ĩrarĩhia andũ a nduthi mangĩoya bodaboda na ndona ĩramarĩhia ciringi 500 mweri na ngona na akorwo biacara ĩthĩ icio ti mbeca ti njũru mũno no igũrũ wa maũndũ maya mothe tũtiagĩrĩirwo kũhũthia watho tondũ no kũgũmĩre no gwĩka maũndũ matarĩ mega kwaga gũtaũkwo nĩ watho kana kũrigwo nĩ watho mũndũ no etetere na ũguo aca we mũcemi wa gĩthũngũ kĩkiugaga ignorance of the law is not a defense no itagĩthomithĩtio itakĩrĩtwo watho ingĩtetera na ũguo ndũngĩtetera na ũguo ũngĩtetera no nginya watho ũrĩa ũthondeketwo wagũkorwo ũĩ watho ona we mũciari wĩ kana kanini koguo no wega ningĩ gũkĩaragia na andũ arĩa makĩũĩ mawatho na ningĩ no njuga ũngĩanjia ũndũ fulani kama ũgakorwo mũthĩ wanja kũiga ngũkũ kana nĩ wenda ũrĩmi nĩ wega ũgerie wethe mawatho marĩa makũria maũndũ macio na wethe mũndũ wĩkaga ũguo ndũkanahĩngwo na nĩkĩo tũĩ kuma ngiri nyingĩ mũno na thimwe ona tũtirĩhagia maũndũ maya ũguo kũrigwo nĩ watho kwaga gũtaũkwo nĩ watho ndũngĩtetera na ũndũ ũcio aca haya nĩ marerwo atĩrĩrĩ andũ aya nduthi kana ũrĩa ũkuona mathondeke SACCOS manyitane ikundi harĩa makuagĩra njigua makĩheta base kana irima manyitane nĩgetha mekwo marĩrĩnjĩrĩstwo ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ mwega tondũ kuma mĩcũkĩ no wanjire kũrehe ũhoro wa andũ a PSV kana ngari cia gũkua andũ kũnyitana kana nduthi ngwĩciria nduthi ciakĩanjirie hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩguo nduthi ciokire na nĩ wega gũkorwo wĩ SACCO-inĩ tondũ rĩu mũndũ angĩũka mũndũ kĩũmbe rĩmwe no age kuoneka kũrĩa athiĩ na SACCO no ĩgĩteithagia andũ gũkũra tondũ ũngĩkĩenda gũkũra tondũ nĩ njũĩ andũ a nduthi angĩ manyitanaga na mageka maũndũ mega rĩu ũkona o mũndũ o mũthenya tokorwo nĩ mararuta 100 kwa thutha wa mweri mũndũ ena ngiri ciake 3 he meho mekĩte maũndũ manene kũrĩa na nyukie kana gũkũ Gĩtengera makagĩa mĩciĩ yao okorwo iga kũruta 100 2 50 mathoma ngathĩti-inĩ ona nĩ njũĩ ona ngĩkũhe example ya Nyandarua nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ marenda gũthima kũrĩte kwanja petrol stations nĩ ndĩramenya ta group harĩa andũ ndinda mũrũngano na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo ngano na kũrĩa Caragita kũrĩa cemani witũ akoragwo wa nduthi wa Nyandarua Mũkũrinũ andũ acio nĩ mageretie kũnyitana kaũndũ na nginya magatwĩta rĩmwe tũmateithĩrĩrie mongere kĩrĩa menakĩo nĩguo mahote kũgũra kĩea tuge magĩake kĩndũ ta petrol station na kũrĩ marĩ ona tũndũ makũrĩtie twega na ũguo nĩguo tũngĩenda bũrũri ũthiĩ ũkũrĩte na mbere thengio ũngĩtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua wakiri Kĩnyanjui Theuri nĩ watho ũrĩkũ ũngĩendekithia ona ihenya wa kũgacĩria maũndũ maya ma nduthi maũndũ ma nduthi mawatho mekuo na njĩra nyingĩ maũndũ ma nduthi mawatho mekuo na njĩra nyingĩ no nyende tondũ tũkĩrora model ĩno ya kĩndũ gĩtagwo bottom up tondũ nĩ gĩkoragwo ndĩ mwena ũcio wa kĩama kĩa UDA one sector ĩkoragwo nayo nĩ ũhoro wa gũkorwo saving culture atĩ gũtuĩke mũndũ wothe one of the item number 4 nĩ ĩkoragwo ĩkiuga andũ makorwo makĩgeria kũ-save na no nyende niĩ kĩndũ ta kĩu watho ũcio ũhĩtũke kũringana na mapato maku rĩ ũkahana ta ũrerwo na hinya tondũ amwe andũ meragwo na makaga kũigua hakorwo he mbeca fulani cirathiĩ akorwo nĩ kwa kũrĩa gwĩtagwo kwa NSSF National Social Security Fund mbeca icio ũkaigĩrwo tondũ retire ũkaga na ihenya gũcira ũrĩa ũtagwĩciria tondũ kaingĩ andũ a bodaboda nĩ ndũngĩgĩtwara wĩna mĩaka ĩngĩ rĩu kaingĩ mũndũ wa operator kwanjia mĩaka tuge ta 25 gũkinya 45 rĩu mũndũ wĩna 50 kana 55 gũkorwo agĩtwarithia no nyende thirikari ĩkorwo nĩ ĩramateithia mũno gũteithĩrĩria ũhoro wa kuona insurance na gũkorwo ĩkĩmahe gĩthomo makĩria tondũ kĩrĩa thirikari ĩkaga kaingĩ nĩ kwaga ĩgeterera kĩndũ gĩgathũka nĩguo ĩkaingĩrĩra no nyende andũ a bodaboda maheo gĩthomo kaingĩ kĩa kũmateithia o wahingũra TV ũkona at least ũndũ ũrarĩrĩrio wa ũrĩa bodaboda mangĩteithĩka tondũ gũkũ kũrĩte mbere-inĩ bodaboda nĩo aingĩ
they are the majority andå milioni 2.4 million 2.4 million ucio nä bå rå ri må gima na inyuä må retha itä rä må kä nyitanä re nao må kä mathomithie må kä mahe jacket ici må kä maheaga rä andå acio ndå kä maikaria thä å kä mahe å horo nä tå maheaga opportunity citå cioka nä tå maheaga no rä mwe nä mendaga kuona rä mwe thirikari nä kå iguo tuge må nene wa bå rå ri må gathe Uhuru Kenyatta ngä thiä arä rä ria å gä å må thä ndä raria å horo wa nduthi tondå andå acio ndakwä rania ingä andå 2.4 million nä andå onakorwo nä må nene wa bå rå ri angä onakorwo nä må thenya må gima kana ä rä akorwo no å horo å cio ararä rä ria haya tarä u tuona wakiri Kinyanjui atä rä rä andå nduthi ici nyitä twa nyingä tuona kwaja nginya kå ta Nyanza urana kwa borithi kĩwanja gĩa borithi kĩiyũrĩte ũkarigwo rĩu cikiuma rĩ nĩgetha ĩrekererio rĩ agithĩtio agakĩrehe kĩrĩa ena ũgwati arata akwa aingĩ nĩ mahũrĩire niĩ no njuge nĩ hũrĩirwo nĩ andũ ta 10 manyitĩirwo nduthi kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa Kanyue mũrata wakwa wĩtagwo Mũtarimbo nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩta mũrata wakwa ũngĩ wĩtagwo Matoro othe nĩ maranyitĩirwo nduthi ici nĩ ũndũ wa order ya gwĩka crackdown na nĩguo othe Nyandarua yothe nginya rĩu wakiuga Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na gũkũ Nairobi nĩ nĩ maranyitĩtwo na makahũrwo faini nene mũno ya ngiri 35 rĩu ngona mũndũ wa nduthi ũmũhũrĩte faini ya ciringi ngiri 35 mũndũ ũcio arathũkũma toko 200 mũthenya ũmwe mbeca icio twakĩendirie mũgũnda surely 35,000 mũndũ wa nduthi mũndũ ũthũkũmaga 200 agathũkũma ngiri 3 mweri na hau noho ararĩa mwaka mũgima mũndũ ũcio agathũkũma ngiri 40 kana 50 ngiri 35 that is very unfair no nĩ jaji ũramahũra nĩ jaji ti thirikari na no part of thirikari of course the executive no ti wega tondũ ona kwĩna mahĩtia rĩ no nginya tũbacĩrĩre ciana citũ no nginya tũmateithie wega witũ nĩ kũmateithia tũkũmaherithia tũrerirwo atĩrĩrĩ tũtikaingĩrie siasa maũndũ maya ma nduthi tuge nĩ mũrĩmi mũnini ũrahũrwo nĩ mũrĩmi ũcio mũnini ũrendwo ateithie kama ngiri 35 mũndũ ũthũkũmaga 200 mũthenya ũmwe na ti mũndũ oragĩte rĩ toko nĩ ngũbia atarĩ rĩ kana no watho nĩ kĩndũ gĩtagwo faini nĩ mũndũ nĩ aheagwo option akorwo nĩ jaji ũngerwo no ũrĩhie mũndũ kuma up to 40,000 no gũkũ thĩ no mũrĩhie 100 wamũrĩhia ngiri 35 wathiĩ maximum mbeca ici akaruta kũ ngiri 35 atakĩrĩ mbeca akĩrĩ itũra rĩcokanĩre hamwe rĩkarambe na rĩte andũ ta ithuĩ tũgũthiĩ tũmateithĩrĩrie rĩu nduthi ici cinyitĩtwo nduthi ici ci borithi nĩgetha ciume rĩ haha egũthiĩ atĩa rĩu of course mũndũ nĩ akĩnyitagwo ũgathitagwo na watho ũrĩa ũhĩtĩtie akorwo ndũkĩrĩ na ngũbia akorwo ndĩrĩ na insurance akorwo magũrũ nĩ mathiru mũndũ athitagwo kũringana na tango rĩa traffic mũndũ ũcio angĩkorwo ekĩte na kaingĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ ũngĩnyitwo nĩ borithi ndũngĩagĩrwo mahĩtia to andũ aingĩ akwa arata akwa manja ithuĩ tũikarĩte o mũciĩ akauga ona nduthi yakwa ĩ njerũ ndũngĩagĩrwo mahĩtia rĩu kaingĩ wanyitwo nĩ wathitangwo either wĩtĩkĩre kana ũrege wakĩhũrwo faini rĩ nĩ ũgũcokerio nduthi yaku no kĩrwo gĩthiĩ comply kĩndũ kĩrĩa ũtagĩkĩte wĩke koguo nduthi nĩ icokagio kana wathiĩ wathitangwo akorwo nĩ wakĩregana na ũhoro ũcio nĩ ũkũheo bondi no mũndũ angĩtwara borithi ume nayo nĩ mahĩtia mangĩ ndũngĩthiĩ kuoya nĩ kũiya ndũngĩthiĩ kuoya akorwo if it's impounded onakorwo thigari itikĩagĩrĩirwo kũregana cio ti ciao tondũ mangĩkĩregana nayo no ũcokire igoti-inĩ aca tũtirĩ hĩndĩ ĩyo ya kũhũthĩra bũrũri no wacenjirie mũndũ wĩtagwo Dani nĩ mũkũrinũ kũrĩa Kĩandutu arauga atĩrĩrĩ why judge all bodabodas while matatu zikikosea huwa hazisimamishwi zote bodabodas wanakuanga na groups so akendekithia atĩrĩrĩ group ĩyo rĩ nĩyo ĩngĩrarorwo hau niĩ ngetĩkania nake tondũ niĩ no ndĩraregana na ũhoro wa crackdown ndauga watho wagĩrĩirwo kũbuatagwo o mũthenya ti rĩrĩ atĩ gwatuĩka mũthaki ũmwe wa mũbira nĩ arũa ũgatuĩka timu ciothe cia mũbira irũgamio tũngĩbuata watho o mũthenya thigari gakwĩra akorwo ndũrĩ na insurance ndũgathiĩ bara maũndũ maya ona ũhoro wa crackdown ndũgoka ona arabu andũ aya magathomithio kwanja ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo mob injustice
kugomanira mundu na gwika kiundu ta kiu giekirwo kuria haria Wangari Maathai Road undu ucio ni muru muno na ngwiciria ona uria munene wa bururi arekire muthamaki nake niaiguire kiundu kiu gitiari kiega niona video ndagwire ndikwirorera koguo no nginya nianyitirwo ni kiundu na riu gugikorwo na kindu gitagwo national outrage riu in the process mundu nianyitikaga haha andu aya manyitwo tuona ni kindu makiria ma 15 riu manyititwo mathie kuria ni rumande matwaragwo mundu atanatwarwo igoti-ini ugatwara thero ya borithi watwara thero ya borithi ugatwara igoti-ini muthenya uyu ungi watwara kuu ri ndugithitangwo wathitangwo akorwo ndukuheo bodi riu gutwarwo rumande riu ri kumongererwo anga ndikani ciumia igiri riu akorwo matinaheo bodi ri to igoti no rire kumahe bodi ni kuona urito wa uhoro ucio ri maguthi wiki icio igiri merwo moke metike kana moke riu ma apply uhoro wa kuheo bodi hau tikuna kihoto kiao kuiga mundu ucio thiini thikũ icio ciothe watho ni witikiretie jaji arore kana ni wega kumurekereria kana ti wega na ngigwa ndiganire noguo magistrate ucio arenda ri watho ni gwitikitie ucokie appeal either kwa jaji ucio kana kwa jaji wa igoti riria riiga iguru ria riu no riu handu ta mundu ahuthira wakiri wake tondu we nona ukiri muhingire no nginya riu tondu ngikihota onako kuria no ngiandike marua na utume no riu hari ona uritu tondu gukorwo taukitwo ni watho wega onako wathirwo mandireke ngwire mawakiri maria makoragwo kuu mawakiri maria makoragwo kuu maria makoragwo rumande kahinda karaihu ti andu acio ti ahuthu na nĩ andu maikarĩte mũndũ agathomera na kĩndũ gĩtagwo articleship uzoefu hena undu ndirona ugititiriria na ukaregana naguo biũ mob justice kumbanĩra mũndũ ũgwĩciria kiundu kiu kiumanaga nako kiu kiumanaga na mũndũ nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga ukona mũndũ nĩ eka gĩko kĩũru no igue mũndũ nĩ acina nyũmba yake kana nĩ acina mwana nĩ wĩ mũndũ nĩ ũkũigua wĩna ruo emotions macio maigui thaa icio wanyitĩka huahua kana ũrĩa mũndũ aiyaga nĩtũthũire ici mũno o mũndũ angĩgutha kĩndũ nĩ ũkuona thĩ harĩa mbere akahũrwo mũtego agatunywo kĩrĩa oya ndeka nĩũmbanĩrwo nĩ andũ rĩu mũgekora nĩ ũndũ wa kĩ-emotion kĩu nawe ũkaigua to mũndũ rĩmwe nĩ ũikara ũkaigua ũkĩmakaiwa ũgĩtunywo thimũ nĩ kaũndũ kau kana kũgutha kĩndũ kĩa ngari tondũ nĩmakĩoyaga tũ side mirror kana gukonyora tunyamo o tunini koguo na undu ucio ni mugirie ni watho thengio na uguo ndeuga kwanja kindu kiria ndeuga ni ati guthiaga uguo na itheru ugakora we ni uguthire mundu ucio agwathi no eventually mundu ucio ni ahurwo na ni akua na muri andu thate mwakua ki mwohoke kiuria kiega muno wa moria ati wakirikinya juthe uri we wa UDA wa kĩama kĩa UDA ndio wa kĩama kĩa UDA na ndio kĩama kĩa UDA out of choice nĩ kuona mwerekera kana meciria ma kĩama makĩiguana na meciria makwa na nĩ njũĩ deputy president Ruto nĩ akoretwo thirikari-inĩ na kaingĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ nĩ akoragwo hatĩka-inĩ tondũ ndũgĩgĩtwĩra nĩ ũgwĩka na wĩ hau na ndwĩkĩte no rĩmwe mũndũ nĩ augaga niĩ ndarĩ thirikari-inĩ na ndiarĩ na hinya kana maũndũ marĩa ingĩendire mekwo matiekirwo kana matiekirwo na njĩra ĩrĩa niĩ ngwenda na ndona model yao kwanja ĩno ya bottom up rĩ ngona tarĩ model ĩngĩhũthĩka ũrĩa ĩrerwo tondũ kaingĩ andũ nĩ maugaga na makaga kũbuatĩrĩra ĩngĩhũthĩka ũrĩa ĩrerwo model ĩno ya kwanjĩrĩria thĩ ngona ta ĩngĩteithĩrĩria no ndĩrĩ watho-inĩ na kĩrĩa ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra rĩ yanjagia na rĩciria ikauga nĩ tũkũrehe bodaboda o ũrĩa bodaboda ciokire nĩ rĩciria rĩarĩ rĩa mũndũ ikakĩrehwo koguo rĩrĩ no rĩciria ona NSSF ĩkĩanjia no rĩciria rĩarĩho no kaingĩ maũndũ maya matikoragwo makĩrutwo rĩera-inĩ makoragwo nĩ maũndũ mekĩte kũndũ kũngĩ mekĩkĩte rĩu ũngĩrora system ya America nĩ ĩrĩ kaũndũ ta kau ta ka bottom up anini na ũngĩrora system ĩno twarehire ya devolution nĩ system ya kũgeria gũkuhĩrĩria mbeca kwĩ raia tondũ system ĩrĩa twarĩho ya tene hĩndĩ ya Kenyatta wa mbere na Moi na Kibaki yarĩ ya kĩndũ gĩtagwo central government na central government nĩguo mbeca ikinyĩre mũndũ tondũ twahũthagĩra system ya provincial administration DO
niguo mbeca ikinye kuria thi hakoragwo hari ugwati muno tukiona wega bururi ucenjie katiba urehe system ino ya devolution ya counties na no nginya thie witikanie nani ndikwira atiriri counties na itetetie bururi tuna haraihu muno na haraihu muno tondu ari hindi ya mbere ndakiri oho na ndiho thaa ici ti kuga ati gutire ungumania kana mbeca kuiyo kana kuhuthika uru maundu macio mekuo niko cenjetie no bururi ni ucenjetie nie ngikura kama u bara no itinga ria huthikaga ndi akurite tani hari ni ndatwaraga iria tondu ndatwaraga iria ndiki mwana ke ni ndi primary twatwara thakenda cio tuku kuma handu hetagwo bara ithano riricua ngatwara handu hetagwo kwa Ndebora Murungaru handu ta kilomita ta 3 gutiare ngari cia huthikaga ithu tuguthio maguru tuguthi maguru wathi wakora itinga rithiete uguthi kilomita 5 urumire uthi andoro-ini tutari iratu no umuthi uyu bara iyo ni thiega githuka rimwe na rimwe no kaingi ona ithukite ngari ona nini ni kuhota kugera thengiu muno nderwo ngugeithia na ngucokeria ngatho ni Ciro wa Miharati ati tondu wa giko kiega urekire kuria Kanyua primary kuria Miharati ni marakenire Wanjiru ni ahurire akinjira to ciana ni agika kigeranio na rimwe ni twendaga gucimotivate hanini yuga ni wega cikirie migate magika kigerio na makenywe soda tone twenda ciana ici twenda ciana citu cithi cukuru ici cia Nairobi ici cietagwo Alliance na Mangu kari ciao niguo ndira ciana citu ndĩracira atĩrĩ twĩna cukuru njega Nyandarua high school na cukuru icio ingĩ Magumo aheni cukuru njega mũno na Njabine boys no ici cia Nairobi rĩ kari ciao ici national cia gũkũ Nairobi ya Mangu ndĩkĩrĩ andũ a Kiambu iyo nĩ national school ciakĩtwo na mbeca itũ na thigino itũ na thakame itũ twenda ciana citũ ciĩtĩkĩre ciume Nyandarua mathomere kũu moke mathome gũkũ nao makĩtonya university makorwo nĩ mararia gathũngũ kau karagio nĩ andũ acio mathire Alliance makahana ta andũ maumĩte cukuru ciĩtagwo ici group of schools aya rĩu ndakĩrwo ngĩgũcokeria ngatho nĩ gĩko kĩu gĩa kũrĩa Kanyua primary nĩ wagweta Njabine director wakwa etagwo Kevin Kamau kwao nĩ kũrĩa Arari Kiambu ndaigua kĩnjũria kaĩ wa Njabine boys ndio Njabine ndete to cukuru yetagwo Nyandarua nako ndathomire St Joseph's high school na Njabine ni cukuru ikoretwo ĩgĩkaga kuma hĩndĩ itũ tuge hĩndĩ itũ cukuru iria kaingĩ andũ a Nyandarua mathiaga yarĩ Nyandarua high school cukuru yetagwo Nyahururu na cukuru yetagwo Njabine no thaa ici gwĩre kama bũrũri wa Nyandarua nĩ ũcenjetie cukuru secondary gwĩciria almost kũndũ guothe gwĩ primary school gwĩ secondary school so no ngwĩre itakũbucia atĩ kĩndũ gĩtagwo transition ya kuma primary gũthiĩ secondary is 100% no kũrie mwana ũmwe ũrarega hĩndĩ tũrarĩ na MC wa kuma kũ Nyandarua etagwo Wanjikwa Mũhũhũ mũthenya wa Jumatatu nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa umanĩre nĩ ndamũririe angĩenda senator wa mũthemba ũrĩkũ akiuga we angĩenda senator wakiri rĩu ndiakĩririkana wakiri Kĩnyanjui Theũri nĩ aretha gĩtĩ kĩa senator na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ Kamau na nĩ ndĩrenda gũcokera haha no wega andũ aitũ a Nyandarua ũndũ wa mbere makorwo magĩetha na ti Nyandarua ĩika bũrũri wothe wa Kenya twethe atongoria mekinyĩte kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa mũndũ wothe ũikagia kura agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria nĩguo tũtikahũthie ũtongoria na kaingĩ mũndũ he wĩra ũngĩheo nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩaku tondũ ndũgĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamĩrĩra mũndũ ũngĩ ũtarĩ wakiri na niĩ ona ingĩthoma atĩa kama ũngwĩre ũmũthĩ ndingĩtuĩka ndagĩtarĩ ndingĩgũthondeka he maũndũ ingĩka wega mũno no ho maũndũ itangĩhota gwĩka ũngĩnjĩra thondeke watho ta ũrĩa ũthondekagwo senate tondũ nĩguo ũngĩthondekagwo na gũtaũra mawatho macio niĩ hakwa ingĩhana no gũkĩra guo ndutĩte wĩra ũcio no ĩngĩkũrehe we na ndũrĩ wamenya katiba ũrĩa nyitagwo ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio no tokorwo we he maũndũ marĩa ũngĩka kũngĩra koguo o mũndũ agakorwo na kĩndũ angĩhota gwĩka akaheo wĩra ũcio bũrũri witũ ũkagĩra no ndũkoe mũndũ ũthomeire ũhoro wa gũthondeka maĩ ũmũtware athondeke thitima na nĩ njugaga ũũ tau niĩ ndĩ mũkristiano no ndirĩ mũhunjia na he mũndũ thaa ici kama wendio kana nĩ ũkĩhunjagia he mũndũ ũngĩrwo ahunjie atũme handũ ahonokie arĩa matarĩ ahonoku atũme arĩa ahonoku magwe ate andũ
kwa hiyo ite ici ciothe itikwenda kuhuthio. Haya, good. Nderwo ati murega kama rucini na wakiri ni wega tondu ni muratuhigia rucini kaindi ritanjuriria wakiri mundu agifutwo wira hatari gitumi haya agirwo ni gwika ati akinyire kihoto giake no thigotine atiri ndoge dismissal watho ni ukugete process yako futa mundu no nginya ukimwire ihitia riake ni riko mwandikire no amwandikira umwite no mwite ena ethe mundu ngimuruti wa wira we uria arenda eta mwira wake eta mwira wake okay athikirie kire uramwira ucoke umwandikire riu ihitia riake uge we ndoko ndukahe kindu gitagwo summary dismissal mundu ugikorwo gikia kana ugicina kundu na he mahitia mangi mundu agifutwo ni gutuika we ndurahota kuruta wira ucio ona mahitia macio ni mameciririe riu kaigi no wagirwo kumuhe gitumi umwandikire umwire show cause why should not be dismissed ni ndo itumi ihana nake mundu ucio netikiritie thutha wa thiku 21 andike marua in the meantime no wabe murugamie omo suspend na thirikari kurugamia ko gwitagwo interdiction ako mundu wa thirikari ugakirugamio kahinda kau koguo ugithii gotine gutetari mundu ateta ni undu wa maundu mere no ugedia heirwo process area etikiritio ni watho ndiafuatirwo ya koguo gotine kuga the process was unlawful kana uge itumire cia hothekire kofuta itiari nginyaniru ticio cietikiritio ni watho koguo he maundu macio mere na o mundu agifutwo akone andu a thirikari ni kuri mawatho tofauti mahuthikaga ta ungienda gufuta jaji ndungihuthira system yo ndakwira no nginya wandikire Judicial Service Commission complaint na petition wandika mathikiririe na mete jaji ucio initially mona hena gitumi giake keiganu kia watho arugamio makandikira president makamwira thondeke tribunal ugathikiririo ku tribunal igatwitua thegio no watuhigia twambe tuikirie twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti thini wa studio tuna wakiri Kinyanjui Theuri arugama giti kia Nyandarua gia senator na ni wa kiama kia UDA twacokereria wakiri nego ndoture riri uria ugeka ungiingira na kindu gitagwo gwejibira tondu magavana maingi maikaria gitikiu ikareire mokaga makanjira mbeca iria tuneagwo 70% yacio cirihaga andu mishahara titagwo kumagwo haya good regio githina habere na kwirorera Inooro TV nigenagio rimwe ni message cianyu iria muradumira he mundu rajira thank you Kamau, you are conducting your interview wisely, continue that way whichever the party tikana gwetereire ere wakiri Theuri tuthi na mbere ni uigwa horo wa wejibiri uria iguru undu ucio ukirorwo atia gwiciria ucio arakwira guo tondu hindi iyo gitware gukune wari na tai ya yero ni wagituika ata urenda gukwiriria kiama gitu kia UDA na uhoro wa wage bill ni uhoro wa giro kororo muno tondu gutire mundu tenda kuongeroka mushara na andu ni menda ukirihwo na thirikari ni enda kwandika andu aingi no ni hakoragwo hena kihoto kuga ati ni wega mbeca nyingi ithi guteithia muingi koguo kaingi ona thirikari nene ni ikoragwo na sector ya kuriha mishara kindu gitagwo recurrent expenditure mbeca cia kuhuthika o mweri no ni bataraga muno ikorwo na mbeca cia development cia gukuria matura maitu tondu gikorwo mbeca ciothe cirathi kiu kiretwo recurrent expenditure then matura maitu ni magakorwo gukura na kaingi he andu moragia tene ndiu kana counties ni nini muno tondu riu kwina minister wa githomo toko county tene he andu ma propose tukorwo na county 16 niguo akorwo ni minister wa githomo ni umwe riu twina ma counties macio twina ma 48 ri hakorwo wira ucio ni urarutwo ni andu aingi riu wage bill kahana ta irathi iguru no ngwiciria hau tukinyete gutire mundu wa bururi ungitikira counties cianjio mangira cikari uguo inyitane ndungienda Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Nyeri tuke county andu a Nyandarua kaja no tuhinyiririo muno tutingienda reke twitindike na mathina maitu mamenyeke niguo tukihota gukinyira kihoto gitu tukonekaga twi tofauti na andu aya angi aya ukeri uguo ri mundu ajira atiriri mutongoria wa kiama kianyu kia UDA Deputy President William Ruto ari against gatiba iria yarehire devolution
devolution ino turarira umuthi ino iratukenio rito ndendaga uhoro ucio 2010 katiba kiria ikaga ri na o mundu ni ari kihoto giake gia gwitika ka kuregana na kaundu ri ni ikoragwo na honge nyingi koguo no wone gwirikana munini wa bururi wa munene wa bururi hindi iyo kiria augaga ni ati he sector kana he areas cia katiba ona gati njega koguo akauga ni ndiretikania na nuthu yayo kana 70% no 30% ndiretikania nayo na ngwiciria aregire o makanitha namo makiregaga makanitha ngwiciria hindi iyo ngirikana ni maregaga na nginya tugikinya andu magitikaniria ati katiba iyo ndiakinyanĩire maundu mothe uria yagĩrĩirwo na niguo gwakirehetwo initiative ino iretagwo ya BBI kugeria kurunga kumwe kuria gwatuika kwari na mahitia koguo andu othe hindi iyo ni maretikanĩirie ati ndiarĩ igana kwa igana na niĩ no nyone he kĩhoto o mũndũ gũkorwo akiheana maoni make tondu watho nĩũgĩtĩkĩrĩtie. Haya nero gũgĩthia nĩ mũndũ wĩtagwo rĩ wiri wa Mĩrangi-inĩ ananjĩra Kamau Geithia wa Kilimuno MCA wa kũrĩa Icagaki Charles Mwangi ndĩmwĩtaga Icagaki wano nake nĩ akũgeithia na arauga I think consultancy thinking is very expensive. The law that condemn mob justice should apply to every sector. Thirikari yagĩrĩirwo ĩrute wĩra kũgacĩria rũhonge ruothe rwa biacara ya nduthi. Oho ĩgĩkaga ũguo watho nĩ wagĩrĩirwo ũhũthĩke kweheria criminals na hooliganism. Otherwise andũ ega a bodaboda nĩ magĩrĩirwo marekwo mathiĩ na mbere na wĩra wao tondũ nĩ makĩruta wĩra mwega nĩ tuona andũ nĩo matũkuaga. Acoka akiuga atĩrĩrĩ haha wateithia cukuru rĩ haha wagũrĩra ciana irio rĩ ndũ agĩkire wega mũno gũ support education. Niguo ona ti cukuru imwe ni cukuru kadhaa kuria ndakoretwo ndagikinya ndũgĩgĩthiĩ ciothe no kuria ndakinya nĩ ndageragia ona twĩna mũrata wakwa kuma kũrĩa Mĩrangi-inĩ wĩtagwo Sami no ndamĩtũmĩte cukuru kadhaa cia hau Karau na agĩtũteithia wiri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno wa kuma kũu gwĩtagwo Mĩrangi-inĩ nĩ wega gũteithĩrĩria ciana ici citũ tondũ rĩmwe tokorwo kũbatara ũhũthĩre 2,000 kana 3,000 na mũndũ ũcio nĩ tokorwo nĩ akũimprove akinyite 5% or 10% more. Teke tũcoke harĩa handuthi tondũ ndeto nĩ ndona mũndũ arauga atĩrĩrĩ we nĩ ancuĩte nduthi yake no nĩ nyite ĩna insurance no nĩ nyite mũngĩmũtareke atĩa kũringana na gĩtũmi kĩa inyitwo akorwo nĩ nyitĩtwo rĩ borithi marauga atĩa to akorwo ĩna insurance kĩu tikĩo gĩtũmi koguo he gĩtũmi kĩngĩ gĩtũma athi amenya nĩ gĩtũmi no ndikamarambũra nĩ insurance na akĩrĩ na no insurance ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ akĩrĩ ũkomĩte ũkamĩruta ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũthitangĩirwo kĩndũ ũtekĩte rĩ ũngĩrwo ndũrĩ na marũa fulani rĩ mũndũ no ona tene mũndũ nĩ etagĩrĩrwo gũkorwo ũtarĩ driving license driving without driving license na watho wa gwĩtĩkĩrio you produce within 24 hours ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũthitangwo rĩ kana ũkorwo for example ĩna ngari itarĩ ndereba ũngĩandĩka ndereba Kamau rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na marũa make details cia ndereba waku koguo gĩkĩko kĩa accident na ndereba waku already mwene ngari nĩ athitangagwo failing to keep records ũgĩthiĩ igoti-inĩ wonanie record uge no driving license kana kĩbandĩ kĩa ndereba ũcio kĩrĩa charge ĩyo ĩteagwo o hau. Ndĩyũria atĩrĩrĩ o ũguo na ndika nĩ research ngwĩka